na Ngai nĩ ũratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũramũthaitha mahinda-inĩ maya atĩ tũikare haraya ĩndĩ aikaranie na ithuĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũikaranĩtie na Mwathani we ndahotekaga tondũ athiaga ona mbere ekĩrĩtwo hinya. Maandĩko makauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 50 maugaga atĩrĩrĩ atĩ nawe wakaĩra Mwathani nĩ arĩtuĩkaga wa gũgwĩta. Toguo rĩrĩa rĩothe twakaĩra Ngai ndarĩkira, Ngai witũ no arĩtuĩka wa gũkorwo atũthikĩrĩirie na agakorwo agĩtũtuĩka wa gũtwĩtĩka. Nĩ ndakwelcome mahinda mangĩ mega marĩa Ngai atũkinyanĩirie mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũnyitanĩire hamwe nawe thĩinĩ wa program ĩno ya Shiro Shifra Ministry, na ngakena mũno nĩ tũkũndũ wa kũmenya atĩ ũmũthĩ tũkĩte twĩna Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku, na nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana nawe thĩinĩ wa tabarĩra kana thĩinĩ wa program ya mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tondũ woguo rĩ nĩ tũrĩ na mũgeni ũrĩa ũtũgeneire na nĩwe wĩtagwo Mary Choba, na nĩ ndĩrakoretwo ngĩkwĩra atĩ Ngai uhandaga rĩngĩ. Hihi nĩ ũrakorirwo kĩyũria Ngai uhandaga rĩngĩ nĩ kũmini atĩa? Nĩ kuga rĩngĩ nĩ kwanakorwo na andũ managerera maũndũ maingĩ in life, makagera in challenges, no gatagatĩ ka maũndũ macio mothe Ngai agoka na akahanda mũndũ rita rĩngĩ. Na toguo mahinda-inĩ maya nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrio nĩ mũgeni witũ arĩwe Madam Mary akorwo akĩũmĩrĩria ngoro citũ, na nĩ ũkuona hau nĩ ngwandĩkĩire wacuka wa gũcũthĩrĩria screen yaku nĩ ũrerora ũkona atĩ we nĩ Ngai kana nĩ kũrĩ maũndũ makoraga especially the single mothers ona atumia a ndigwa mathiaga magakorwo nĩ maũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ tũrĩ na Madam Mary ũrĩa rĩngĩ wakoretwo atigĩtwo nĩ mũthuri wake kwa mĩaka ĩigana ũna ĩhĩtũkĩte, na nĩwe gũkorwo agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũigue thabarĩ yake ya rũgendo na tũmenye na kana tũigue ũrĩa Ngai athiĩte na mbere na kũmũhanda. Na nĩ tondũ woguo nĩ ngũmwelcome na nĩguo oke akĩtũgeithie na tũtwarithie hau hangĩ. Karibu sana Madam Mary. How are you? I'm good. Wonderful. Ngakena nĩ gũkuona. Ngai agwĩkĩte wega, akũgitĩrĩte na akambararia ngoro yaku. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa program ya Shiro Shifra Ministry kũrĩa ingĩenda ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri. Ongerera gatauti. Nĩ Ngai watũma tũkinye mũthenya wa ũmũthĩ, no kũguota twagwetire na hĩndĩ Ngai nĩ atũhe kahinda ona mathaa. Ũguo nĩ Ngai ngũcokeria ngatho nĩ gũkorwo twĩna kĩheo kĩa muoyo Mwathani, nĩ tondũ ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai gũkorwo twĩ muoyo. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũmũgoca na kũmũcokeria ngatho Jehova, na nĩkĩo tũigaga Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku, Ngai wa mũthuri na Ngai wa wonderful. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũtwĩka mũgeni witũ ũmũthĩ ona gũtũcerera, na nĩguo tũkorwo tũkĩmenyana hamwe nawe harĩ arĩa othe matwĩroreire, arĩa marathiĩ thĩinĩ wa FB ona arĩa marathiĩ thĩinĩ wa YouTube, na tũkorwo tũkĩmenyana hamwe nao ona ũkorwo ũkĩmomĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ rĩngĩ wanakorwo gereire in life na ndũngĩaga ciugo cingĩũmĩrĩria andũ a Ngai. Na rĩngĩ hihi mwĩroreri no wende kũmenya o hanini tu ũhoro wĩgiĩ Madam Mary, na nĩwe ngũhe ihinda-inĩ rĩrĩ chance ĩno akorwo nĩ atuĩka wa gũtũgeithia rĩu akorwo agĩtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ tũmenye Mary no kana Mary aciarĩirwo kũ. Marĩka makwa njĩtagwo Mary Njeri wa Cobo, njiarĩirwo itũũra rĩa Gatũndũ South, na wa ciana ithatũ. First born etagwo Felix Chau Gĩthiũ, form 3, na second born etagwo Stephen Ndung'u wa Gĩthiũ, class 7, na third born grade 4 etagwo Lewis Njũgũna. Wow. Gatũndũ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ? Kiambu County. Wow. Ũcio ũkĩrĩ ũndũ mwega, mwĩroreri nĩ ũkũigua Mary aumĩte thĩinĩ wa Gatũndũ, na Gatũndũ thĩinĩ wa Kiambu County ona kũrĩa tũnyitanĩire nawe tũrĩ. We ũratwĩrorera wĩ mwena wothe wa diaspora, ona wĩ Murang'a, wĩ Nyahururu, wĩ Laikipia, o wĩ Nyandarua, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ kinya Nyĩrĩ, inyuothe mũratwĩrora kinya kũrĩa mĩena ya Eldoret. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wanyu na mwĩ karibu mũno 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 makĩria tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu Mary rĩ njĩra atĩrĩrĩ, nĩwatwĩra wĩna twana tũtatũ, no tũthiĩ kwamba kũigua atĩrĩrĩ thabarĩ yaku ya mũtũrĩre yahuanaga tondũ nĩ njũĩ atĩ twana tũtiokirio oro ũguo, harĩa waumĩte ũgĩthiĩ ũguo ũgĩtuĩka mũtumia ũkĩgĩa twana,
na rĩngĩ nĩ wanakorwo rĩngĩ ona ũkĩrĩ cukuru wathomagira cukuru ĩrĩkũ? Niĩ ndathomeire cukuru ĩtagwo Ikuma Primary School. Ikuma, okay. Kuno ndaingĩrire class 1 class 8 2000. Kuma hau aciari akwa matiarĩ na ũhoti kũndeithia gũthiĩ secondary. Ndarutire kothi ya gũtuma nguo. Okay. Wow. Nona kothi ĩyo nĩ njega. Tarĩu nĩ ũthiĩ ũgakora andũ aingĩ mateithĩkĩte nayo, especially na nĩkĩo ciana ũrakora kinya nowadays nĩ marathoma gĩkĩ gĩa CBC, mwana akahota kwĩmenya tene. Na thutha wa kũrĩkia cukuru rĩ, wacokire gũgĩthiĩ atĩa kana waikaririo gĩcagi kana wathiĩ? Aca ndarĩkia cukuru mwaka wa 2000 ndaingĩrire wĩra wa gũtuma nguo 2001. Ono ndathire na ngĩtuĩka mũrutwo ngĩtumĩra kũrĩa Gatũndũ town he madam wĩtagwo Margaret Chenge. Ono ndarutĩire gũtuma na ngĩrĩkia na ngĩandĩka wĩra. Mwaka wa 2001, 2002, 2003 nĩguo twendanie na mwendwa wakwa mũthĩire gĩthiĩ mwaki. Tukiendana tukihikania mũtũrĩre twagĩthire wega na Ngai agĩtũrathima na kana gĩtuĩka mbere nĩko kauke kwa mũtũrĩre tũndagwo Felix Njau. Okay. Togo no tũgwĩte Mama Felix. Mama Felix, Mama Steve, Mama Lenny. Wow. Nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa kĩrathimo gũkorwo wĩna tũboy kana anake tacio nĩma wĩna njeci ĩkũgitĩrĩte na ndũngĩgũagũa ona kana ũmakio wĩrwo ma. Ndingĩmaka. Okay. Thutha rĩu wa gũkorwo nĩ mwendana na mwendwa waku na nĩ mwaikarania na twana nĩ twathiĩ na mbere na gũthoma, twacokire gũgĩthiĩ atĩa thĩinĩ wa life? Njĩra-inĩ yakwa nĩ twaigĩte na mũthuri wakwa kahinda karaihu. Tũgathiĩ wega Ngai agatũrathima na agatwĩka maũndũ mega. No kũrĩ 2019 nĩguo mũthuri wakwa ambĩrĩirio nĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri-inĩ wa Januari. Tũgĩthiĩte ũguo na tũgĩtindĩkana na thibitarĩ. No twakinya mweri wa kenda nĩguo eheirwo na tũgĩthiĩ Kiambu hospital na gĩthondekwo. Kuma hau akĩrema tũgĩthiĩ Gatũndũ District Hospital level 5. Kũu nĩkuo twathire na akĩrigitwo agĩtuĩka no nginya akome, tũgĩtũmwo Thika na agĩtuĩka gũkoma thibitarĩ. Kũrĩ mweri igĩrĩ nĩguo akomire thibitarĩ Gatũndũ District Hospital. No kwa ihinda na ihinda rĩa Ngai rĩakinya akĩhurũka mweri 5 mweri wa kenda 2019. Kuma hau nĩ twakĩmũhurũkirie wega na tuge Ngai nĩ mũnene tondũ kuma rĩrĩa mũthuri wakwa ahurũkĩire Ngai nĩ amenyereire na akandĩka maũndũ mega. Nĩ hotete gũkorwo ngĩrĩithia ciana ciakwa ngĩcithomithia. Nĩ kwarwarĩte? Nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa meningitis. Koguo tũtiakoretwo tũmenyete nĩ meningitis tondũ nĩ mũndũ wakoretwo ũkĩmũrĩa kwa ihinda iraihu. Twathiĩ rĩu twahurũkia gũkĩonekana maĩ nĩ maumĩte spinal cord na makambata mũtwe. Koguo rĩu nĩho thĩna wake wambĩrĩirie nginya kũhurũka gwake. Poleni sana. Na ona mũndũ angĩkũrora ũguo rĩ, rĩngĩ no ecirie ũrĩ oka madam ona ndangĩciria, in fact ona ndangĩciria atĩ no ũkorwo na twana ta tũu atĩ mwanakinya wĩ high school. Ngai nĩ agĩkũrathimĩte na agakũhumba riri na agagĩgwĩka wega. Na thutha wa gũkorwo mũikaranĩtie na mwendwa waku agacoka nĩ athiĩ ũguo nĩ arwara na nĩ ahurũka, mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ kana mũtũrĩre waku wakorirwo ũgĩikara atĩa? Hihi mũtũrĩre waikaraga hau kabere na mũtũrĩre ũraikara rĩngĩ kana ũkoretwo ũgĩikara thaa ici rĩ, nĩ mũtũrĩre ũcio nĩ wahuanaine kana nĩ kũrĩ challenges wagereire kana nĩ kũrĩ maũndũ wacĩte maritũ? Reke njuge kahinda kau tũikarĩte na mũthuri wakwa niĩ ndiganu mũno na rĩu atarĩ ho, nĩ tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo ndamuonaga o mũnene thaa ici ndĩmuonaga no ngauge Ngai no mwene. Rĩu thaa icio hĩndĩ ya hurũkia ndakorire na ihinda iritũ mũno nginya ngĩũka kũnyitwo nĩ depression, no ngĩra Ngai ndakanareke nyitwo nĩ stress kana depression, nĩ tondũ ndĩna ihinda iritũ rĩa kũrera twana tũtũ ona twarĩ o tũnini na ngera Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ njĩraga Ngai athiĩ na mbere na kũndathima na kũnjĩka maũndũ mega, nĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo no ũkũgera maũndũ maritũ no ũkera Ngai twanana nani. Ona ũguo atĩ andũ metagwo atumia ndigwa, niĩ nĩ ndĩrũagĩra gũkorwo ndĩ mũtumia ndigwa na ngera Ngai kuma hĩndĩ ĩyo 2019 nginya thaa ici ndiendaga kũnyua, ngaga kũrĩha nyũmba kana school fees. Ũguo nĩ ngenagĩrĩra Ngai ũcio na ngera Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtuĩka maũndũ mega, nĩ tondũ gũtigwo nĩ mũthuri ti ũndũ mũhũthũ kana ũndũ mũritũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno no njĩra Ngai no mwega na nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ ona ciana nĩ tũkĩragwo na tũkamwĩciria no tũkaiga ndarĩ ho, no tũkera Ngai niĩ nĩ mũthuri na nĩ mũtumia na no nginya ndore ciana icio ciakwa
no nĩ ndatigĩirwo mũndũ nĩageragĩra maũndũ maritũ nĩ ũgũcemania kana andũ makaria na andũ matikĩagaga kwaria ũkera Ngai we niĩ nĩ ndacigua ngaiga nĩ itherere ngera Ngai athiĩ na mbere na kũndũĩrĩra tondũ ũcio nĩ weka ikaba mwena wa Ngai nĩ thiĩte na mbere na kũmuona na nĩwe ndĩrenda gũtũũrĩra na rĩu ũikaraga o kũu Gatũndũ kana ũikaraga kũ Ngaici ũikaragĩra kũ njikaraga o Kĩambu na mũthuri wakwa akĩhurũka twaikaraga o gũkũ niĩ ndiacokire ndaikathire na mbere na gũikara o na ciana no irathiĩ cithomete oro wega na rĩu rĩ na after nĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ mbara nĩ ciumagĩrĩra na njĩra nene ũgathiĩ ũgakora rĩrĩa mũthuri ahurũka rĩ mũtumia ũgakora mũtumia ona ndarendwo kuonwo kũu kana akorwo rĩu nĩ aretanio na kũu inyuĩ no mũhotete gũkorwo mwĩna ngwatanĩro na kũrĩa kwanyu mũciĩ kwa magai-inĩ na ngwatanĩro reke njuge mũthuri muoyo bata no arĩkia kũhurũka we mũtumia ndunagotwarĩ mũndũ niĩ kuma ndaima kũu na twathika mũthuri wakwa ndacoka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ tondũ nĩ kwagĩire na maũndũ maingĩ meyumĩririe no ngera Ngai no mwega koguo niĩ ndacoka na mũciĩ ũcio kenjuge Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩkĩo twĩ haha hamwe na mwĩroreri nĩguo tũkorwo tũkĩmũmĩrĩria ona tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria tondũ arĩa mehokete Ngai matirĩ mahotwo na niĩ ngakena na ngagoca Ngai nĩ kũigua nĩ agwĩkĩrĩte hinya na ndũhotekete in fact gatagatĩ ka all those charities Ngai nĩ akũhotithĩtie ũgakorwo nĩ ũhotete gũkorwo ũrũgamĩte wega ũtarĩ na thĩna ona ũmwe yani ũgakorwo mũtũrĩre waku nĩ ũrathiĩ na mbere na ciana no iragĩthiĩ na mbere cithomete wega na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na rĩngĩ nĩ maragerera challenges nyingĩ ona challenges ta icio ũgereire nĩ tondũ in fact wĩ mũndũ mũnini mũno kinya mũndũ agĩkwĩrorera na agĩkuona mwĩroreri ngwĩciria nĩ ũrona Madam Mary nĩ mũndũ mũnini mũno ona in fact ndũngiuga ithuĩ tũkoragwo kaingĩ tũkiuga atĩ mũtumia wa ndigwa rĩngĩ nĩ mũtumia wĩna mĩaka we othiathiĩte karũndo but nowadays nĩ ũrathiĩ ũgakora andũ young nĩ maratigwo nĩ endwa ao na rĩrĩa mũndũ atigwo toguo rauga rĩ ũgakora mũtũrĩre ũrĩa ũraikaraga maica marĩa ũraikaraga nĩ macenjia na ũgakora andũ aingĩ nĩ maretukania na maũndũ mangĩ na ũgakorwo na andũ aingĩ nĩ macharĩnja yani ũgakora andũ aingĩ nĩ maragĩrĩria andũ no matiũĩ mũndũ ũyũ rĩ marĩtu yake ĩikaraga atĩa ũgakora gũtirĩ na andũ mahotaga kũrũgama na gũthiĩ kwĩmbũtha kũmenya mũndũ fulani rĩ tondũ nĩ aheirwo nĩ mũthuri rĩ maica make makoretwo magĩthiĩ atĩa nĩ wona nĩ gũkora kwĩna andũ aingĩ ta acio na wagĩkora nĩ maranyitwo nĩ depression ona baadaye ũkaigua nake nĩ ahurũka tondũ nĩ agire mũndũ wa kũmũha support na njĩra ya ciugo kũmũmĩrĩria andũ ta acio na nĩkĩo twĩ haha na mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twaranĩrie na tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩteithania na kuona maũndũ ta macio andũ mageragĩra rĩ hihi rĩ mũndũ akinya situation ta ĩyo rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka hihi we tondũ rĩu wauga ahurũkire 2019 so that means wĩna mĩaka ta ĩrĩ na ũikarĩte ũguo na ciana ciaku hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩra mũndũ rĩngĩ ũratwĩrorera nake nĩ atigĩtwo angĩũmĩrĩria kana angĩcenjia na ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ kwĩna andũ aingĩ manyitĩtwo nĩ depression nĩ gũkorwo kũrĩa mũthuri arĩ mationaga thayũ rĩngĩ kũrĩa nake mũthomete aciari rĩngĩ makorwo nĩ mũraremanwo ũngĩũmĩrĩria mũndũ ta ũcio atĩa ũngĩmwĩra mũtũrĩre nĩ mũthuri tiguo mũico wa ũtũũro kana mũico wa nĩ tondũ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere bata nĩ gũikara mwena wa Ngai ũikara kaingĩ ũkĩhoyaga na kwaranagĩria na andũ nĩ tondũ andũ nĩ mateithanagia ũkore biuga na twaranĩria ngwĩrani thĩna ũndũ ũrangia na wona twaria ũndũ ũcio wathira nĩ ngwendaithanĩra ngĩenda kuga mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũthuri na makĩria ya ngĩndĩ arĩa meke ikũmi mũndũ ũkuĩrĩiru kaba mwena wa Ngai na gũikara ũkĩhokaga Ngai nĩ tondũ mũndũ no nginya ũthiĩ na mbere nĩ wagĩtigĩrwo ciana ta icio ndĩnacio ndũkiuga atĩ ona we nĩ ũgũkua kana wĩyũrage ũtige ciana ciaku na thĩna koguo reke njuge gũkuĩrwo nĩ mũthuri tiguo mũtũrĩre wa mũico kana tiguo mũthia wa no nginya maũndũ mathiĩ na mbere na Ngai nĩ athiaga akĩroraga mũtumia wa ndigwa na ciana ta icio ndigĩire ti cia kũrĩa kana ikagakua
niguo ukenda kuumiria mundu wikikoine kana mundu tigitwo ni mundu rikanini ni ikage akeragia na andu magathikagiriria andu na kuhoya kaingĩ twa mahoya me bata muno kuhoya nĩ kwĩ bata na gũthoma ikiria Ngai kaingĩ na kaingĩ nĩ tondũ niĩ nĩ ngiragwo ngĩra ciana ciakwa tũtingĩkorwo mũtahoya ona ingĩkorwo ndaima thaa cigande mamũthia nĩ mwahoya nĩ tondũ Ngai nĩ wororaga atumia a ndigwa ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa koguo kabituĩka tũkĩhokaga Ngai na gũkorwo nĩ mũthuri ndĩraiga tu nĩkĩo tugũtĩte tiguo mũthia wa mũico wa thĩ atĩ gũtuĩka nĩ wakorwo nĩ mũthuri mũtũrĩre ndũgũthiĩ na mbere mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere nginya harĩa mwathani akenda niguo icio nĩ ciugo njega na kiugo kĩrĩa wangenia mũno nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhoya kũririkanagia okorwo nĩ ta twana tũu ũkamaririkania njĩra ya kũhoya na njĩra ya kwĩhoka Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai na hĩndĩ ndakenire mũno rĩrĩa ndacerete gwaku ngĩona twana twĩ hau nĩ tũkeni mũno ta Steve ngĩona na twĩrĩgaine mĩaka mĩingĩ nĩ arahota kũndirikana na nĩ kana ge class 7 na twĩrĩgaine mĩaka wĩota like 8 years or 10 mĩaka mĩhĩtũku na mwana ũcio ena gĩkeno nĩ ahotaga gũkorwo akĩririkana na nĩ ndĩragoca Ngai we mwĩroreri ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ ndacũthĩrĩria nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Jane Kanuthu arauga tuned mũno makĩria nĩ ndĩrona Kairo Sami asante sana DJ ũmũthĩ DJ ũmũthĩ DJ anjĩrie handũ arĩ ndanamĩki gũkorwo hamwe na ithuĩ etagwo DJ Samwa aranjĩra tuned mũno asante sana DJ ngona andũ aingĩ matuĩkĩte agũkorwo me tuned kinya Nancy Gĩtũndũ onake arauga very very tuned mũno makĩria God bless you na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega na wa kũgocerwo Ngai rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ thutha wa gũkorwo we wĩna maica maku ũraikara to no wĩkaga atĩa nĩguo tuma kana wĩkaga okay toguo we wĩ handũ wĩnyitĩrĩire ũrathiĩ na mbere kũruta wĩra nĩ ũndũ mwega na meciria maku rĩ ngĩngũria meciria maku in life rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabanga kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩwonaga after rĩu nĩ wehererwo nĩ mũthuri nĩathiĩ nĩahurũka he ũndũ ũngĩ wonaga wa mwanya kana he ũndũ ũngĩ ũndũ mwega ũngĩũka baadaye Ngai ngatũhoya no nginya aikara gĩtũrathimaga na nĩ wa Ngai ona ithuĩ ingĩtuĩka atĩ wĩra ta ũcio no ũthire na ũingĩ Ngai anyonie mbere na akorwo nyonete ũndũ ingĩ nĩguo nokorwo ngũcokerera gũtuma nguo nyina njoke gũtigũndwo ũringĩre nĩguo nĩ ũndũ mwega kwĩ andũ makuaga ngoro no kaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ last Wednesday nĩ ndakenire mũno nĩ mũgeni ũrĩa twarĩ nake Jerry Jau na anjĩrire mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona kamũkwa akora akĩnjĩra andũ hau ndangĩenda gũkorwo akĩhacokete rĩngĩ ndangĩenda kũgeria rĩngĩ no nake mũini wa rwĩmbo tũinagĩra agatwĩra atĩ geria rĩngĩ ũgerie rĩngĩ ndũkanogegeria rĩngĩ na nĩ tondũ tũkĩhoya Ngai mwĩhokeku rĩrĩa rĩothe twageria nĩatũhotanagĩra wanathiĩ ũgakora andũ kinya ta single mothers kwĩna single mothers kaingĩ mũndũ ũcio ndarĩ na mũthuri no aina twana na mũndũ ũcio rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora mũtũrĩre wake ũrĩa araikara onete Ngai tamũtiganĩirie tamũteanĩirie atĩ tondũ ndarĩ na mũthuri atĩ tondũ nĩ single mother mũndũ ta ũcio nake ũmũthĩ ũngĩmwĩra tuge ona nĩ haita nginya gũkũ ũkerora ũndũ kana ũkona Ngai tamũtiganĩirie no ũgaturia ndũkera Ngai thĩna ũndũ ũmwe mwathani kwenda ũnjĩkĩre nĩ kuona ta ũtiganĩirie ningĩ rĩngĩ nĩ ũkiuga ũguo kaga kĩndũ ũkoria Ngai ĩka mũthuri wakwa akiuge njagaga kĩndũ no rĩngĩ tondũ mũndũ agakuma na njĩra na agakũrega rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa ũkũbatarĩte nĩkĩ ona ĩjokagĩria Ngai Ngai na Ngai nĩ mwagĩrĩru toguo no mere mehoke Ngai na maikare mwena wa Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa atumia ndigũ kuga atĩ gũtirĩ na single mothers nĩ tondũ acio nĩo maingĩte Kenya tũrĩ aingĩ mũno no Ngai no mũgana nĩ mwĩhokeku na nĩ ũgũthiĩ na mbere agĩtũrathima na agĩtwĩkaga maũndũ mega na tũikare mwena wa Ngai tondũ ũcio noguo tũkũrathimĩkĩra nĩguo tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora kaingĩ ta
taru ni gukora andu mundu na atatiganeirio no gakora mundu ucio ri ni athie kwethera na njira ingĩ ciake cia gutherema ugakora kinya ni areheana mwiri wake ati niguo ahote gusustain twana tutu na muturire wake uhote gukorwo na athie na mbere maundu ta macio ni mabati toni ni ho agaida kare ke ginyiro ni maundu ma ikete ta makuoya koma kana meiana no kana iya tengathi ya kwendia kimwili ema uditangena kuruta ngetha ndele ciana ciako tono ujuruta vira to ciana ciako usimekira thimu cihane ciana taitari na muciari niguo ono ho Ngai ni ho Ngai yako na Ngai ndakanareke gakonge kinya maudita macio tigonde athi kwendia kimwili ngetha ndele ciana ciako ucio no ndamwambia Ngai ndakanareke ndege bia ciana ni ndukumagire ciana ndathia wira kama thukuru kire dona kinini tukagana na niguo ndio ndo ni maragera maundu maingi na gwitukania thengio muno Madam Mary ni thengio muno mwiroreri mahinda maya tuthiite na mbere gukorwo tukiaririo ni Madam Mary na niwe ndirakwira akoretwo ehereirwo ni muthuri kahinda ka miaka iri uguo hitukite na ugicuthira ni rona ni mundu young but ngagoca Ngai ni tondu we ndari ahoteka ni ahotete gukorwo ehandite na kiugo na njira ya mahoya na muturire wake ugakorwo githie na mbere ona agakorwo agithie na mbere na kurumbuya twana twake na nikio twi haha nake umuthi tukiumiriria we urona kai ukinyite mwisho waku urona kai gutari Ngai guhotaga urona ka Ngai agutete ta kumenete ta gutiganeirie undu ria weho ni atiriri rira riothe tweta Ngai witu ndakiraga ni atuiguaga na agatwitika ni tondu ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai wa andu othe kana wena muthuri kana ni ukuireirwo kana we single mother Ngai witu ni Ngai wa andu othe na ndacaguraga toguo rucini kana miaraho miega twina Madam Mary no tukumirerie tukikwire thie na mbere na kwikira hinya thie na mbere na kwiyumiriria thie na mbere na kwihoka Ngai thiini wa muturire-ini waku na riria othe uritwikaga wa kumwihoka nake gutire hindi agatwika wa gukorwo agiguturika watwira thai for now ukoretwo ukiwaku kuria mukawa-ini na hihi ni kuri na maundu in life toguo rauga no ringi no wende gukanekora ringi wi handu uratuma nguo tondu waigua Madam Mary kinya ena course yake ya gutuma hihi ngorie ri umuthi ukiona macini no wende gutuma thengio muno mwiroreri Madam Mary ni mutumi wa nguo na no agutumire kinya fashion iria yumite thaici but uhoti wake for now ndari naguo tondu ringi ndakiri na machine ta icio cihutikaga na ringi tokorwo wi hau wina machine handu urigago riu machine ino gwika atia nayo ungirehere Mary umuthi no akene muno etagwo Mama Steve no akene na muturire wake no uhote guthie na mbere na kioneki kia ngoro yake gikinyanire ona kiheo kiu Ngai amuhete kia utumi gihote gukorwo gikinyanira ringi na mbeca wigite handu na ni wanakorwo kiuri riu mbeca ici nguciheu ungicikia hau thimu-ini yaku ucikie hari namba ya Madam Mary ta hena namba yaku tugithie na mbere namba ya Madam Mary ni 0712 769 565 macokere ringi 0712 769 565 kuhopu ni wanyita namba yake ni weyo ungikorwo na tubesa wigite handu na ni warigwo tubesa tutwikika atia natuo ni wagete mundu ungihe kana ni wagete uria ungika na tutona we kana we na andu uteithagia na ni urarigwo mbeca ici ni ukunengere umuthi twina Madam Mary muteithie munengere mbeca ta icio no ahote kugura machine no ahote kugura ta ngora materials na ekore umuthi ndari handu andikitwo akore aigite kabiacara gake kawira gake kega handu aratuma handu aradesignera andu nguo na muturire wake ukorwo ugithie na mbere njira oyo yothe iria ungihota gukorwo ukiteithia Madam Mary ni no ngwihoe thiini wa program ino ya Shiro Shifra Ministry kuria gwira ni a place of rest and peace haria tugiaga na kihuroko na tukagia na thayo no mu support o kiria giothe ungikorwo ringi wina kio kuhitukira namba iyo atunengera na no ngukwandikira hau ni ukumiona
no munengere na wa munengera ni gukorwo kimuinua na njire mwe kana na njire ringi ndukona kindu kiu giki nini. In fact mandiko matwira muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwakio Madam Mary ti guthina thinite no igwa we ni ahota kuroka wira wake na ciana ciake no irathie na mbere na mathomo, but ungigwa wina kaundu winako kana kindu winakio ngenda kumusupport nakio no ngwihoa tuike wa kumunyitirira na niguo onake athi ambatirite aingirite refu wengi niguo maundu maria akinyire handu akiona he handu ambatite no agicoka akigwa maundu macio mambe mehere muturire-ini wake kana meciria-ini na niguo ciana ciake cithie na mbere na guthoma na cikorwo cikirikiriria wega onake agithie na mbere na gukirutira wira na moko make. Hihi nĩ ciugo irĩkũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria? Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ nocokerie Ngai mũthenya ndakena noko na tondũ ti andũ aingĩ mangĩthoka kwĩitũra mũndũ aingĩ nĩakũrio nĩ mũndũ nawe nĩ cikũmaga nĩ andũ aingĩ ũguo nĩ kuuga Ngai wamwĩra mwĩra thimũ amwĩka maũndũ mega amwe aramenya mĩaka ta njamba na maũndũ marĩa mothe tũrĩta gĩkĩra cikũmaga kana kũgothe tigĩtwo nĩ mũndũ Ngai witũ nĩ arĩtũheaga tondũ na mũnyua rĩbũitire kwa nĩ kũrĩ Ngai wĩiruta rĩngĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũrathima ũguo nĩ kuuga Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrenda gũtũũra onawe mbirira gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wahũrĩire thimũ no ũkĩnjĩra nĩ ũkwenda nduĩke na ũguo na nĩ ndaigua ndakena ndacokeria Ngai ngatho koguo Ngai arathime ministry ĩno yaku kĩrĩa gĩothe ũrendaga ndũkanage na ithuĩ Ngai nĩ arĩkũheaga na cikwaga tũrathima na gwĩka maũndũ mega koguo nĩ kuuga shalom shalom na mũtinde wega. Amen. Asante sana na ithuĩ twĩna eroreri nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera na nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ open na ũkĩhota kwaranĩria na ithuĩ tondũ mũndũ ũrahota kwaria nĩ mũndũ wa mbere ũtuĩkĩte wa gũkorwo nĩ hili mũndũ ũcio ngoro yake nĩ honu koguo no ahote kwĩyaria na ndũĩ ũmũthĩ ũrĩa warĩria ngoro yake yuma ha rĩngĩ ekũiyũrĩtwo nĩ maithori ekũiyũrĩtwo nĩ kĩrĩro no thaa ici nĩ ekũhota gũkĩra na nĩ ekũhota gũkorwo agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake no na to we ona nĩ kũrĩ na andũ aingĩ ta acio na Ngai no amambararagia na Ngai nĩ amendete. Na nĩ njokie ngatho mũno eroreri nĩ tondũ wa gũkorwo mũikaranĩtie hamwe na ithuĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria na inyuĩ tũnyitanĩire. Ngai athiĩ na mbere na kwambararia ngoro cianyu na athiĩ na mbere na kũmwĩkaga wega thĩinĩ wa program ĩno ya Shiro Shifra Ministry. Gũkũ nĩ kũrĩa tugaga mũndũ wothe nĩ akoragwo na uhuru wa kwĩyaria tũkamenyana nake na tũgakorwo na tũkĩona agakorwo agĩtũmĩrĩria na ithuĩ ũteithio ũrĩa tũngĩkorwo naguo tũgakorwo tũkĩmũsupport na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ ũndũ mwega mũno wa bata na ũkĩrĩ ũndũ wa kĩrathimo ti ũndũ wa maũndũ maingĩ no nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩambarare igũrũ rĩ maũndũ mothe. Ngakena mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa wendi wanyu na nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu na ithuĩ no twende kwaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Ngai athiĩ na mbere na kũmwambararagia na athiĩ na mbere na kũmũhotanagĩra. Ngũmũtiga na kiugo kĩa mahoya tũkwamba tũhoe na nĩguo tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩirie na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega tũinamie mothiũ maitũ tũcokie ngatho. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twanyiha mũno mbere-inĩ ciaku mahinda mega maya ũtũhete Mwathani ũgatũkinyanĩria twagoca rĩtwa rĩaku na twauga nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ ngumo na gũcira gũcokerera. Nĩ ndacokeria ngatho mũthamaki wa matu-inĩ ona nĩ tondũ wa program ya ũmũthĩ Baba kũrĩa tũnyitanĩire na Mary mũthamaki wa matu-inĩ nĩ twambararia Mwathani ngoro yake moko-inĩ maku awa mũthingu na nĩguo rĩrĩa rĩothe Mwathani ariumagaraga na agĩcokaga Mwathani irathimo ciaku Mwathani cituĩkage cia kũmũtongoragia mũthamaki. Nĩ ũratwĩra atĩ irathimo ciaku mũthamaki mwega citirĩ kĩeha no ĩndĩ Mwathani citũmaga tũtonge. Icio nĩcio twamwathĩrĩria Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ mũthamaki moko make nĩ mekũiyũrwo nĩ ũtonga meciria make Mwathani nĩ mekũgĩa na mĩaramano nĩ ekũgĩa favor mũthamaki nene mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ twaria favor yaku ĩkorwo igũrũ rĩake Ngai wa matu-inĩ gwatona wĩra ũcio araruta mũthamaki wa matu-inĩ ũngĩrogĩa na mĩaramano kĩgongona gĩtheru makĩria no hingagie Mwathani merirĩria ma ngoro yake thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo mũhithage thakame-inĩ yaku ndakanone ũru mũthamaki hamwe na ciana ciake mũthamaki. Nĩ
twa makabana thakame yaku twahoya wega waku na utugi waku matongoragie gwatona ugi uria umaga mwathani na kuri we ucio niguo twamathiriria na kuri mathomo maho muthamaki matikane tukanie na maundu ma guku thi indi megukura mwathani mathurite maundu mothe maria we utendete naguo muthamaki wa matuini mature mena favor yaku mwathani kuri andu na kuri muthamaki kuma kuri we thiini wa ritwa ithuru ria Jesu Kristo twamathiriria rathimo ciaku riu kiria giothe matari Murungu wa thayu ungiromanengereria riu Baba thiini wa ritwa ithuru ria Jesu Kristo igwa ihoya ritũ mwathani no tuhingirie ni tondu wi mwega Ngai na wi mutugi mwathani twameta rathime gwatona aria mwathani turaraniria nao muriho umuthi aingi makuite ngoro Ngai aingi matiganeirio miturire-ini aingi manakwirwo mwathani makaga mwihoko ringi makarigwo uria mangika ni tombararia ngoro ci mwathani moko-ini maku Ngai ungira cigũthagũtha no ciririkane riu mwathani umahe kiambiriria kieru kuria mainamite mwathani umainamure thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo mwathani magie na thayo waku Baba ni tondu we niwe Ngai wa thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kimarathime no meke wega mwathani cemania na ngoro ciao na mabataro maho umahingagirie no mambararagie na we koguo mwathani ngũmũnogoci nĩ irĩ gũcokagĩrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai twagũcokeria ngatho na twauga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ kwenda-inĩ kwa Jesu Kristo twanyiha twambararia rĩtwa rĩaku na twakũgoca na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai akũrathime mũno Mary Shoba nĩ twacokia ngatho na nĩ ndaigua kũnyiha mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa program ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩrwo kwambararia na angĩrwo thiĩ na mbere na gũgwĩkaga wega mahinda marĩ mothe wĩ wa bata na wĩ wa kĩrathimo na kuma ũmũthĩ no noguo weyaria uma nduma-inĩ no rĩu nĩ weyaria naguo ũguo noguo mũtũrĩre waku ũgũikara na ndakũrathĩra ta ndungata ya Ngai atĩ ũguo noguo mũtũrĩre waku ũgũikara Ngai angĩrwo kũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ mũtũrĩre waku kũu uma na nduma ũke ũtheri-inĩ na wanjĩrĩrie kuonekana wanjĩrĩrie kuoneka wĩ mũndũ ũngĩambararia andũ aingĩ na wĩ mũndũ wa kĩrathimo ona kũrĩ andũ aingĩ na nyũmba yaku. God bless you so much. Asante, tumeshukuru. Thank you muno mwiroreri ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na ni tondu wa ihinda rĩu Ngai atunengereria. Ũngĩkorwo ũkĩenda gũ communicate na ithuĩ namba itũ nĩ 0712296565 namba ya Shiro Ministry ni 0712296565. God bless you. We love you so much. Asante sana, muwe na siku njema. Mungu awabariki, Mungu awainue. Shalom, shalom, shalom.